arume no nyende niguo no nyende na ndihoe niguo ni tondu andu aingi mena micii mari arume no ugakora mundu rume ni athie ni ategwo na ategwo undu atagwiciragia ringi ni kundu mikawa-ini ringi ni kundu athire wira no mundu uyu agaikirio mutego uhana wa kihiuko niguo mundu uyu agathia agekora ni aingira gikerenge koguo mundu uyu aingira giterenge kia mundu wanja mugeni niguo mundu ucio akona thina we na maandiko ni moigaga mundu wanja mugeni ahana kiharuruka kiinamiriire kwa ngoma ati na nikionaga atimia aingi ni mageragia kuhoera athuri ao. Yes, we mwega mwiroreri wakwa. Marito makwa njitagwo Simon K, karibu sana. No muthi ni wanyona ndeja ya studio hanini gutaririe uhoro wigie mugunda mweru ndinaguo kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Mugunda ni mweru muno by the way. Turaina mugunda ungi turakwendagiria haha Kithioko wa 160. Urathira within a blink of an eye. Urakorwo ni uthirite. Twina mugunda ungi twinaguo na toguo ona ndugamite faraini. Mugunda ucio witu niguo uyu wi haha faraini uhutitie farafara. Broti ici turacita commercial, very commercial. We thutha wa Kithioko town yi haha o ndagika nini tu kuma ha Kithioko town. Kwina indo ciothe, kwina thitima, kwina mai, kwina mathukuru, ha hena thukuru, hena kanitha, maundu mothe ungifatara. Ndirakwenderia mbeca nyingi. O ciringi 160. Broti ya 50 by 100. 160 broti hamwe na title. Ugakorwo wina handu haku, handu ungiaka immediately. Kundu guku guthiurukirio ni neighbors, nyumba iria cigukureke ngwire murata wakwa cia kitu. Ndiramenya niki ureka Nairobi, ndiramenya niki ureka Naikuru kana Kuguri. Uka uinvest guku na mbeca nini, ugure broti imwe kana igiri wake mucii wega. Ciringi 160 wina broti yaku. Ungenda kuriha na kindu twitaga installment plan ciguka ciringi 180 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ndauga ndugame guku muthenya wo mothe nigetha wone ndi farafara-ini. Karibuni sana. Namba ya thimu ni 0715 999909. Wenda gucera office cia kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Jokere namba ya thimu 0715 999909. No nani no nguraga no uhure na 0724 3313. Akorwo we Kenya, akorwo we diaspora, huthira na mbeo, hure thimu, waranirie na ithui, wigire na handu haku. Mko karibu sana. Yes, mwe karibu muno muthenya wo mothe. Twi haha twina ndungata eno ya Ngai na another than Apostle Manoa. Amen. All the way from Nyeri. Na ndo Nyeri haha mwina munyaka. Ni Ngai kumuhe ndungata eno njega muno. Amen. Ndungata itakoragwo itongoretio ni nda. Amen. Reke njuge uguo tondu ndina wira wo horo ucio na ni ngwiciria ni twaikara muno Apostle tukihunjagia guko nawe tukiheanaga ndumiriri tukiaragia horo wigie iroto na ndiri ndahurirwo thimu ni mundu kunjira ati ni igua hena ucuke niguo na itakwaria na kigathi kana ki ni huragirwo thimu cia andu makenete muno. Amen. Muhoete nao mateithitie handu hana na ndirakiuga gwa ati niguo ngugathiririe noguo tondu ngumo no cigicokagirira Ngai ni uhoro wa ma no gukiuga njugaga ni ngenagio ni uguo muno kuona mundu mwihokeku tungitwarana nake platform ino we karibu sana. Asante sana. Thengio muno niguo andu mwathani ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ngoro yakwa nikeneire Kristo wa Ngai ni gukorwo ndina uhoro ucio wa githima kiu kia mwathani niguo kiu gitumaga mundu ahote gutura arithitio ni hinya wa Ngai. Amen. Tondu mundu kurithio ni Ngai mundu ucio ni athiaga gakinya niguo na mundu ucio bara ciothe na mohoti mothe Ngai ni atumaga mundu ucio agie utorania. Koguo Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Mugithikiriria uhoro mwega uyu twiteirwo no uyu wa gutura andu mwathani muthenya wo muthi hau uri ni wega guikaraga mundu ehokekete niguo na ni wega kugeraga njira cia Ngai niguo tondu maundu maria mekuo matuko maya maingi ni maundu marito niguo na muno arume no nyende niguo
no nyende na ndihoe niguo ni tondu andu aingi mena micii mari arume no ugakora mundu rume ni athie ni ategwo na ategwo undu atagwiciragia ringi ni kundu mikawa-ini ringi ni kundu athire wira no mundu uyu agaikirio mutego uhana wa kihiuko niguo mundu uyu agathia gekora ni aingira gikerenge koguo mundu uyu aingira giterenge kia mundu wanja mugeni niguo mundu ucio akona thina we na maandiko ni moigaga mundu wanja mugeni ahana kiharuruka kiinamiriire kwa ngoma ati na nikionaga atimia aingi ni mageragia kuhoera athuri yao niguo mundu aingirite mutego-ini ucio akona ni arituhirwo tondu kiharuruka kiinamiriire kwa ngoma niguo ni kuraihu muno kuria koguo gukuruta mundu kuria ni kundu kuraihu muno ni kundu kuraihu ma na haha niho ngwenda athuri tondu ni ituge niguo mundu agika undu wothe ni awike emenyereire ni na Ngai niguo tondu mundu arategwo raithi na arume ni mategetwo muno niguo na makona thina na family igathuka niguo nyingi muno na ikaharagana niguo family njake ona ikiirwo hiki ona igakenererwo ndakwira no ugakora muthenya umwe yahurwo na njugume imwe o imwe tu yaharagana na nikio ni nyendaga ona atimia na arume mundu akagia ugi tiga kwenda gutongorio ni mwiri muno tondu ugukora waingira mutego-ini ugucoka kuremwo ni kuma mutego uguthukiria ciana ciaku muturire ona mutego ugutuma gitio hari aciari na kanitha ona bururi niguo wage gukorwo uri na undu mwega na Ngai akurathimite na meciria mega na ngoro njega na maundu mega niguo tau ni arume aingi muno urakora ohetwo ni mundu wanja ugakora mundu rume uyu ni kwagurwo thani kana gikombe kana thani kana giciko mundu uyu agatuika indo icio kwa mundu wanja uyu aingirire atekwenda kana akiingira uguo ringi ona itheru o itheru-ini agakora thani ni atwarirwo kuria kwa mundu mugo kana giciko ona kana gikombe niguo na indo ici ni cigagwo igakorwo cigitwo nyumba iyo ire special na ni imenyagirirwo tondu indo ici ni muthaiga na ni muthaiga muri ni ciake na niwe murutire igongona riri koguo uyu ni muthaiga na ni muthaiga murito ugukuinamiriria kiharuruka kiu kiinamiriire kwa ngoma kana ugutwara kuria tofeti kana ugutwara kuria timina ukonere thina kuo wenjerwo njuiri kuu niguo ukuona thina kuu ukurirwo maitho kuu ni nderira ona gikuo giaku no kiumane na njira iyo what do you mean tondu ungigara muko hanini kuri njira ihinguragwo ikearamia ugakora guti handu hena bureki kana handu hari na bump ni guikuruka njira iyo wagera ni muthiro uguthie nayo iguitirire muico niguo nginya kindu giaku uraturite nakio giothe giikuruke kiharuruka kiria na nikio ndi ugukora andu aingi akorwo ni indo ta icio thani mundu rume warira akaguruka biu agathuka akagerio kugucio kuu gukarema mundu uyo naririo niguo ni andu aria mena ugi ona andu aria agima ndangĩigua aria marona enjira ya muhuro gutire kindu angĩigua niguo omitie kiongo biu na tikwenda gikoma ta ndurume niguo ati mundu ucio gutire kindu araigua ki nima koguo ni mundu urathiririo njira ya muthiro niguo na arume aingi njira iyo ni magerete tondu riria ukurira thani riu ni igongona koguo kuu ugutura uritwo ugutura uritwo iyo ni thani niguo ni irio
Okay. Koguo thani tondu ikuaga irio ukurio ku uturi uritwo. Okay. Akorwo ni gikombe ni kunywa. Uguturo hako hena magongona maingi muno mari thiri-ini. No andu aingi matikoragwo mamoi. Okay. Ona giciko. Koguo guturo heanite. Uguturo heanite. Uheanite. Niguo. Na maundu maya ni maingi muno tondu arume aingi mageretie kwiruta niguo makaremwo niguo ona akeruta thiku nini agacoka agakora riu ni arikira biu ahana ta mundu wabatithio niguo na heo riu riumiriria ria giikaro kiu niguo na andu aya matimakaga ni giikaro kia mundu tondu we akoragwo ari bata waku ni kiria wina kio niguo koguo na ti wendo wama ni wendo uria wa kunyarira niguo na wa guthara na nikio ni ugukora nginya mundu waheo ritaya mundu uyu agera njireo mundu ucio agakorwo ni arengwo matuko niguo tondu indo ciake kurira kuu ciothe akiuma kuu ahana ritho rucini ndari onaki Nema. Agithie na mucii to ni enyaririre na kukuria rainio ndaci ndito muno ya kunyaririka na guthinika koguo mundu ucio matuko make makarengwo mundu ucio agakora muthiro uri uramuma thutha ni wa guthie kaburi-ini tene kia hinya tondu ni anyaririka koguo andu a Ngai maundu maya ni magire kwimenyererwo tondu nginya mbica ici wonaga ni ugwati bica mundu ni agire kwimenyerera bica ici wonaga ukihurwo na hiki acio okay ni wagire kwimenyerera muno tondu ndagika yothe ungikora ni uingirire no kuingira no remwo ni kuma niguo tondu ni uhigirirwo koguo bica eno yatwarwo kuria worigeragia nginya kurutwo kuu ni aciari magakwariria ndungihota ukageria ni andu a kanitha ni athuri ni muhunjia nginya riringi ugakirekererio kinyarirwo ni shaitani mahinda maria ugukinyarirwo na mahinda maria ukunyarirwo ugukorwo wanangitwo to shaitani no akwananga kuraga na kweheria koguo kiria wina kio gikehera ona ungikwo thukumite matuko maingi ona kiria wina kio ona urute wonete na ruo runene gikahuthika uru koguo maundu-ini maya ni magirire kurorwo wega ona arume mundu agire kwimenyerera muno tondu uguo wonaga uthiaga kuri andu anja acio ona ukonana na ukimwiri hinya ucio waku ona hatari mubira kuohwo naguo ni raithi to mundu wa joyo wena ugi koguo ni eguthie guthie bafu na hinya uria hote kuruta na uruta ni agugika igongo ni agugithie naguo urutirwo igongona tondu hinya uria ni ukuhota kuma na ni uria egwika koguo hinya uyo warutwo thiini wa kiga riu we ukombo uria ugukorwo naguo ni murito muno na ni kioro na arume aingi maritite ta ndore tondu mundu arageria kwiruta no agakora niguo aracoko irima very true akageria kwiruta agekoro irima koguo ihinda riri ni rio gwati na muno hari arume twatimia ringi kaingi ni mekinyaga na atimia ringi no ma aige atimia aria aige ni mari uhoro wa Ngai thiini no ni gukirio anini onao magikoragwo mari njira-ini oyo ya muro aguthukia cikaro na mundu utimio ugithukia giikaro ucio no mundu wina roho murume tondu atimia ni agwaka na makaga na moko meri no arume kaingi ringi ni kuria mundu ararutira wira kuraihu agakora ni ekorire urito-ini atarahota kuma koguo andu a Ngai ona atimia reke tuhoere athuri aitu muno tondu ugwati uria uri kuo ni munene reke tutige kumateaniria ona reke tutige kuona mundu aingira ugwati-ini ucio mundu ucio agatuika ni bararahurwo ni aririkanwo tondu aririkanwo giikaro giake ni kurugama gikurugama aririkanwo giikaro kirugame koguo ni wega
ona kurora mundu uria uraingira thina-ini murito ukamuririkana tiga kumukenerera tondu nawe wina giikaro na no ukore giikaro giaku gikinyarirwo koguo rata Mwathani uhoro ucio no nyende tukorwo tukiurora na niguo ukorwo uri mwagiriru na andu a Mwathani ni wega kuroraga maundu to ni ugukora thiini wa undu uyu na ni ndiuhunjitie guku muno na ni umagira o kaingi tondu ihinda riothe ndiagaga andu tukwaria nao thina uyu na thina uyu muno ni mundu wothe wonaga agikomwo nake ni maroho tuku na mundu gukomwo ni maroho tuku etoro either is spiritual husband kana ona agikorwo ni mundu wanja uragiuka tuku wi mundu rume ugakiona ni akuherithirie muno na mundu wanja uyu ugakora ni waruta wira na ni warikia bara undu ucio ukoragwo uri ugwati munene muno na andu aingi ni mathinikite muno ari orona magite ihiko tondu mundu ugukorwo ni maroho maya ni kuohagwo ndaka igukinyira kihiko-ini na mundu uri ungikorwo ahikite roho ucio ukorwo uriho mundu ucio ni kuga wega ni giikaro giake kirendwo githire tondu maroho maya matiukaga magikwendera wega mokaga kumomora na andu acio othe gutire uhotaga gukorwo na breakthrough ya mahoya mundu ucio ukoragwo ni maroho mau ni ageragia kuhoya no agakora hinya uria wa kuhoya ni urathie thi mundu ucio no akorirwo na uhoti muingi muno wa Ngai to kuria andu mendete Ngai no magakorwo ni magerio mundu ucio agakihota gukorwo akihoerwo tondu muno mahinya mau ni makiraga mundu na nikionaga andu aingi muno kana matuko maya andu ni maratigana to maroho mau ni maingi muno makurehe thina ucio wa ndigano na ni roho uri hinya muingi muno tondu hinya ucio wonaga ukiuma ucio ni hinya ukoragwo ukihuthika he ngai cia mihianano na nikio wonaga ti andu aingi matohoraga mari kugia maroho mau ma spiritual husband na atimia koguo ni wega ungiigua kiundu kiu tiga gukirekereria o tene gitana kunyitana kumonite matuko maingi rwa nakio tondu roho ucio ni roho uri uhoti munene na ni uri hoti muingi tondu roho ucio ni ukoraga ginya muiritu waku kana mwanake waku thutha matuko maingi ni agia kiundu kiu koguo rata Mwathani mahinya mau na maroho mau tiga gwitikira guikara namo makuherithagie no tore uri mundu munyaririku ni ukwenda ukahoya no ukahoerwo nigetha uthere no utherio nigetha hinya ucio wa roho ucio ukweherere koguo andu aingi to kiundu kiu ni kimanyaririte matuko maingi ni mahoe na ni tuhoe hamwe Ngai amaiguire tha mahote gukorwo magithera na maundu ni maingi muno matuko maya na andu aria hoyaga nao ni amihiriga maingi to nao kuri andu me maroho moru kumana na micii yao ona angi makoragwo ni roho moru na mundu ndari moru agakora ni aingirire njira ya roho moru ona kiarigagwo kuria woimire na ndirari uguo tondu he muthuri na ti mundu mukuru turahoyaga nake kana turahoya na muthuri uyu arata Mwathani ni uria mundu aguraga buroti ukaremererwo ukaremererwo kuriha ukona ugicarie murata to murata nake no wa bata na ni wega muno murata ucarie murata wina Ngai tondu arata ni amihiriga maingi kuri agukunyarira ari aingi ni aria magugutwara githaka-ini nduma-ini no gukigiaga aratega tondu gukiri andu mombitwo maria ngoro njega na mundu uyu akiona murata mwega akimwira nie buroti ino ni ngurite na ni mbia nyingi na ni nemereirwo na riu ihinda ni ithiru ikoguo uhe mbia gicunji kiiganona na ti mbia nini aretio nake murata uyu to ni kwenda mundu wake ateithike agakiona ni kwagiriire
na akerutĩra na makandĩkanĩra no ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ wagĩrĩra no ũyũ amwĩra ũguo amwĩra wona wahe mbia icio to nĩngwenda gũcokeria to ndirona ndĩna ũhoti wa kuona mbia icio raithi nĩngwenda twandĩkanĩra wona ndendia to nĩndĩona ndihota mbia icio nĩngũkũnengere koguo ingĩendia thutha wa wiki 2-3 nĩngũkũnengera mbia ciaku na makĩgĩa kĩrĩko kĩega na kũhingia kĩrĩko nĩ ũndũ wa bata mũno ũndũ-inĩ o wothe arata mwathani mũndũ akĩheo mbia na makĩandĩkanĩra na mandĩkanĩra mũndũ ũyũ Ngai agĩteithia akĩendia buroti na nĩ mbia nyingĩ endia kĩnyitwo nĩ ngoma ya kuona mbia ici ndegũcokia no akĩendia nĩ arĩ na wendo nĩ ekũneana mbia ici no rĩrĩa mbia ciagĩire moko-inĩ akĩnyitwo nĩ roho mũru akĩona aca mbia ici ndikũneana reke njikare nacio reke ndĩteithie nake arata mwathani maũndũ nĩ makoraga andũ na nĩ maũndũ maritũ tondũ arĩkia kwendia buroti andũ a mwathani mũthuri ũyũ agĩciria kĩona aca mbia ici ndikũneana na ũndũ ũrĩa warĩho nĩ atĩ buroti ũyũ akĩendia no ta ici cia taũni-inĩ no nĩ kũndũ thĩinĩ hanini no kũndũ gũkũrĩte nĩ ahandĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mũgũnda ũcio kana buroti akahanda mbembe marenge ũrĩa onaga tũmĩgũnda tũtarĩ tũnene ta twa eithi no ũgakĩona nĩ gathaka kena indo njega indo icio akĩoya ciothe agĩkĩneana mũgũnda akĩoya marenge na mabebe na kĩ ciothe na tondũ nĩ mũndũ warĩ na gĩikaro gĩake nĩ arĩ na ng'ombe nĩ arĩ mbũri na nĩ akĩrĩ na ciana no ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ indo icio atwara gwake ciarĩ njega no harĩa maranĩirie na mũthuri ũrĩa akĩmũrandũra mbia nake akiuga mbia nĩ ikuoneka no nĩ kũrĩ handũ irambire kũingĩra nake mũndũ ũrĩa ngoro yake ĩgĩcaya na ĩgĩcaya na ũrikĩru yacaya na ũrikĩru Ngai e hinya na ũhoti wa Ngai nĩ mũnene na andũ mecirie wega ũndũ-inĩ o wothe andũ a mwathani mũthuri ũrĩa indo iria cia mabebe tondũ no thikũ nini mũno ũrĩa ũngĩendia kĩndũ na thikũ 3 thikũ ya gatano twaranĩrie mabebe arĩ na maingĩ nĩ arĩ na marenge mbembe nginya mboco thutha wa thikũ 6 ng'ombe ciake icio ciarĩire mabebe mau ciarĩa mabebe ng'ombe ĩmwe yarĩ nditũ ĩkĩhuna nayo ndume yake mbũri ĩmwe ndũrũme ikĩrũa ĩkĩmĩgũtha mũtwe ĩkĩharagana ndume ĩkĩonekana no ikĩendirio to hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kĩhotirwo nĩ thabarĩ na andũ a mwathani ruo rwa mũndũ ndũkanathake naruo o mũndũ o wothe ona kana nĩ mũhũthũ kana nĩ mũndũ muma na kĩrĩko nake wa mwĩka wogogu arata mwathani mũndũ ũyũ kĩũndũ kĩrĩa kĩonekire gwake nĩ kĩritũ tondũ we mwene thĩinĩ wa thikũ igĩthira ciumia 3 mũndũ ũyũ athire kũnyua kũndũ mba athiĩ mba ũrĩa andũ macongoiranaga kũu mba chufa ĩkĩhũrithio yahũrithio yokire agĩthecwo nĩ karũkeregeco ga kĩndũ gĩgwĩtwo chufa kwa mũnyaka gatiakĩingĩrire mũno no agĩthiĩ thibitarĩ na agĩtuĩka nĩ egũgĩthondekwo Ngai agĩkĩmũteithia mũndũ ũcio akira akĩona mũtũrĩre wake harĩ ũndũ tarathiĩ na mbere ũrĩa wagĩrĩire koguo agĩcokera akĩona nĩ harĩ ũndũ tarathiĩ wega na mbere no rĩu nĩ araga hinya wa kwarĩria mũndũ ũrĩa tondũ nĩ mambĩte kwaranĩria ciugo nyingĩ nditũ tondũ handũ he mbia handũ mũndũ ararega kũrĩha arenda gũtunyana nĩ hakoragwo hena ũritũ mũingĩ na nĩ hakoragwo na mĩario mĩrikĩru na mĩario ĩna ũrũrũ no rĩu twaria nake
ndiramwira mbia ciene no nginya acokie tondu kiriko kiari kiu na andu aria aingi urona mathinikite mundu wina kindu ni kuri indo ciene ona kuma wabici-ini urona andu aingi mundu anyaririkite nginya ciana ikanyua ndawa cia kurebia ona mutimia wake ukonaga no kura arora ona ugakora mundu ucio ni athukumaga no mbia ciake itinyitaga kana cianyita gugoka kihuhukanio kiondu ciothe igathirira ho ni tondu andu aingi ni monuhite aria angi na makamonuha no ndu ucio ugatuika kimenyithia gia gwika iondu iria itumanite na Ngai na aha andu aingi ni mekwendwo mundu akoragwo akimenya Ngai ni aiguaga na ni onaga undu-ini o wothe na nikio thiini wa mundu o wothe ni ekwendwo akorwo ena uhoti wa guteana no horo ucio wa Ngai arata mwathani maundu ni maingi mari kuo na maundu maria mari kuo maingi ni moninani na makunyarirana tondu andu a mwathani andu aria hoyagira na andu aria tuhoyaga nao mangikuhe uhoro no wone ona ngoma agona iundu icio we mwene ndangika iria irekwo ni andu aya to ni iundu ndito to tariu he muiritu na mwanake na andu acio makarira muno nginya aciari ao mona kihumo gia thina uria menaguo haria umite tondu umite kuraihu umite haria andu ao na andu aya ni get together iria tuthiaga na no nginya tuthie na mundu agithie handu akakeraga eiguite muno tiga guikaraga uguo ati urathie handu ta mutumu na gikeno kiingi naki ni urithie ukore wiri ugwati-ini to mugwati matwirigiceirie kundu guothe kuri ureciria matingioneka kana kuria gikeno kiarikira muno tondu andu aya mathie thiini wa kindu gwitwo get together mena gikeno na mena wendo na wendo ni mwega no ni kuri wendo wo hinga wa guikia mundu urito-ini no urito-ini wina thiri na thiri ici utangiko wina Ngai no age gucimenya tondu aya mathie get together makeingira na andu makamenyaga maundu muno matuko maya no ngigathi wingire kwa mundu ona gate-ini wiguite waigua githiurura no wagire wimenyerere muno no hoe Ngai tondu hari ugwati wi mbere ona ungiigua maitho ta mora hinya kana wigue mwiri waku ni wathira hinya wa fulani no waingira ukaigua ni wacoka ni kuga hena roho moru uri thiini wa giikaro kiu na ni roho ungikwananga na ria nangiko ikiru aya maingira andu a mwathani magithie magikiria na makinywa no gukinya mucie thainya cio tuko andu acio mahuranagira thimo o mundu umwe ari muiritu ari muritu thainya cio tuko agituika ni gutoro thibitari tondu hari kiundu aigua ni aigua ruo na igua ta kuheo mwana no mieri yake ti mikinyaniru koguo athie thibitari ni kuhuna ahunire no yo ni tatawe o ni tatawe to ni kuo mari get together uri ongi nake mwanake kana gake ga kahi makinya mucio githake uge utuko nako gakihia guoko ni mai koguo kana kau ni gatoro thibitari uri ongi nake andu a Ngai na undu ni maingi makoraga andu kahi nako gakiunika kuguru koguo ni kuri maundu maingi muno andu aingi mangiaga umenyo mamakoraga o undu umwe no riu aria ni magiire gakuru makiona aca gutingituika andu atatu o ihindi imwe ni matikawaida o hindi imwe niguo ka kiundu o rimwe na kiroka o mathaa mamwe koguo andu aria makiona ni hari undu utari wa kawaida na niho mageririe gwiciria meciria kaundu kau aigua ndagweta mbere ga kuingira kuria uria akigua mundu mwe akigua githiurura nake uria ungi ni aiguire he hinya wa thira
makiurania makiuga niĩ ngĩingĩra mũciĩ ũcio harĩ ũndũ njiguire nake ũrĩa ũngĩ akiuga nake harĩ ũndũ aiguire ona ũrĩa ũngĩ ona twana to twana nĩ tũkoragwo twĩna roho wa Ngai mũingĩ mũno tũkiuga ona tu harĩ kaũndũ maiguire koguo matukũ-inĩ maya mũndũ ndarendwo aiganĩre o harĩ ũrĩ ona nginya nyũmba-inĩ cia Ngai mũndũ ndarendwo athiĩ aiganĩre o ũguo nĩ ũrendwo ũgĩe ũũgĩ to mahinya maya marĩ kũndũ guothe na andũ arĩa marĩ kuo nĩ marahũthĩra iũndũ o getha mũndũ ateithĩke kana onohe na maũndũ maya handũ wa gũthira to nĩ kũingĩha mũndũ nĩ arendwo emenyerere kũndũ-inĩ guothe nginya wĩra-inĩ mũndũ nĩ arendwo emenye nginya ũhoro ta ũcio tũkwaragia wa cikaro na hau mbere ũndũ-inĩ o wothe nĩ ũkwendwo mũndũ atuĩke wa kwĩmenyerera tondũ maũndũ maya nĩ maihũrĩte na magaitĩkĩrĩra koguo andũ a Ngai nĩ wega kwĩmenyerera ikĩro-inĩ ciothe cia maũndũ na maũndũ-inĩ maya marakora andũ o ũndũ ũmwe na maũndũ-inĩ maya rĩ andũ a Ngai reke twĩmenyerere o mũndũ nĩ tondũ kwĩna moritũ maingĩ mũno marakora andũ makũrehererio koguo maũndũ maya makũrehererio nĩ marananga andũ na gĩkĩro kĩnene to mũndũ ndaramenya na nĩkĩo ũrona kũrĩ mũndũ ũngĩigua ũiru nĩ kuona wĩna wĩra mwega o ũguo tu koguo mũndũ ũcio agacaria njĩra ĩrĩa angĩkũnũha nĩgetha ũthire ona no wone mũndũ gwaku mũciĩ nĩ waka kanyũmba kega mũndũ ũcio agacaria njĩra ĩrĩa gĩikaro kĩu kĩngĩthira ũrĩa gũkũnina no ũrĩa gĩikaro kĩu kĩngĩthira na gĩtuĩke nĩ gĩathira na ngoro yake kene na iganĩre koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ a Ngai andũ marathianĩra na makagera na ngero itarĩ cia kĩhoto na nĩ wega twaikaraga twĩiguĩte nginya athuri tũtige kũrekererio atimia iũndũ-inĩ ici atĩ nĩo megũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩo megũtũra mathiaga ngurunga nĩo megũtũra mahoyagĩra mĩciĩ reke itũrutĩre ona ithuĩ arũme to nĩ ithuĩ ituge ũhoro wa ituge rĩu reke ũtuĩke nĩ wacoka tondũ arũme aingĩ nĩ meherete ona kwagĩa maũndũ mau marĩ kuo ndini-inĩ citũ maũndũ itarĩ njega tiga kweherera tondũ wĩna gĩikaro rũgama wega na wĩhande ũhote kũrũa mbara tondũ mbara itirathira na wĩna ciana na ciana ici no irakũbatara maũndũ-inĩ maingĩ tondũ we nĩwe marorete igũrũ koguo arata Mwathani maũndũ marĩa marĩ kuo to nĩ maingĩ rekei tũtuĩke a kũmarora na ritho rĩa Ngai na ritho rĩa Ngai nĩ rĩgũtuĩka ũteithio witũ harĩ maũndũ na nĩ nyendaga andũ makohĩga ta rĩu no wone nginya mũndũ mũgima ũtukũ ndanyuĩte njohi no mũndũ ũyũ mũndũrũme ona kana mũtimia na mũndũ mũgima biũ ũgakora agĩthuguma ũrĩrĩ ta mũndũ nĩ onaga tarĩ kawaida no mũndũ ũyũ nĩ atigĩte gũthuguma ũrĩrĩ na mũndũ ũyũ ti mũrĩu no athugume na nĩ kĩhoto ona mũndũ angĩkĩnyua cai mũingĩ kana ona maĩ mũndũ nĩ akĩrotaga no warota ũkaigua nĩ ũcinirwo kana ũrona ũgĩthiĩ gũthuguma o hĩndĩ ĩyo ũkeigua ũgathiĩ ũgagĩthuguma na ũhoro ũcio ũkagĩrĩra no ngĩona mũndũ mũgima athuguma ũrĩrĩ akarĩkia ũcio akoragwo arĩ roho wa kũmwananga na mũndũ wothe ũthugumaga ũrĩrĩ meciria make nĩ mahũthaga na magatukana na kaga hinya wa gwĩka maũndũ na ngoro yake ĩgacokio na thutha koguo gwĩka maũndũ akaga ũhoti na mũndũ wothe ũthugumaga ũrĩrĩ mũndũ mũgima roho ũcio ũkaga wa kũmwananga tondũ mũndũ ũyũ angĩkorwo mũndũrũme ambaga kũninwo hinya wa ũndũrũme harĩ mũtimia hinya wa meciria no ũhoti wa gwĩka maũndũ koguo akamba agacoka thĩ tondũ mũtimia ena thiri mũndũ nĩ athugumaga one mũtimia akaninwo hinya wa mũtimia nĩ ũhoti ũrĩa wa gũthuguma tondũ ona ciana no ikĩrwo koguo mũndũ ũyũ rĩ agakorwo he hinya na kĩhoti aratunywo na aratunywo kĩa hinya nĩ roho ũrĩa wa gũka gũtũma we athugume ũrĩrĩ mũndũ mũgima
Niguo. Na hinya ucio utumaga mundu athire. Na athiraga maundu-ini maingi muno. Koguo mundu ucio ni athiraga nginya uhoro-ini wa Ngai. Agathira nginya uhoro-ini wa mahoya. Nginya gikanitha. Nginya wira-ini. Mundu ucio kona hari undu wa munyita wa gutuma atukanirwo ni muturire. Koguo mundu ucio nginya akagia ihinda ria kurwara meciria. Andu aingi monaga maundu tario ma kawaida. No kwi maroho mokaga makunuha mundu na ikiro nyingi. Na ikiro icio ri andu aingi ni magaga uhoti wa kumenya mundu ucio no ahoe kana ahoerwo. Kiundu kiu yukite kumukora gia kumunina hinya kiehere. Koguo maundu-ini mothe ni mabataraga Ngai. Na nikio ni njiraga andu nginya uguo wonaga mundu akigura nginya kindu ta nduthi ni wagiriire undu ucio kiwika ndukawike uguo uwike wina hinya no hoti wa Ngai. To nduthi teo no ugure urari mundu mwega muci waku ugathuka. Nduthi no umigure uthie na kou ukorerwo ni yundu ye ikoragirira andu korwo ni uhurirwo cuma. Koguo indo icio ni ciendaga gutherio kindu giothe ona mutoka ni ukugura urari na mucie mwega waje kuona hiki na kou mucie waku haragane. Koguo kindu giothe ni kiendaga kuhoerwo nigetha gigatherio. Ona undu wothe ugika utheragie. Ona ukigura buroti kana mugunda to no uri menyeka aba uhoe Ngai no therio mbere. Tondu ni kuri maroho moru monaga mundu makona mundu uyu tutikureka akire haha. Koguo mundu uyu tukumuhundura na thutha. Koguo undu-ini o wothe ugika igaga Ngai mbere. Tiga gwikaga undu ucio ukona tari o kawaida. No undu wothe muigire Ngai mbere ni uthiaga no karika wega. Koguo arata Mwathani maundu-ini mau ni magiriire na ni twagiriire kugera njira cia Ngai undu-ini o wothe. Arata Mwathani ungikarota wone uthiite na baraka na njira uthiite wone njira no guthiite nayo yume mwe. No wakinya handu wone ni ciehuka njira igire ithatu inya wakinya hau ugatukanirwo ukarigwo ni njira iriku aha ngugera tondu ni ngugiukite wega na ni nguthiaga kuria nguthiaga na ni ngwendaga gukinya. No riu ni kwehuka njira na njira ici ciothe meciria-ini maku ugiciria ni urona nino ukiona tari yo ningi ukona tari no ugatukanirwo ugatuika stranded. Ucio ukoragwo ari roho wa kugiria ukinyire destiny yaku. Na ni roho wa gukwahura wage uhoti wa gukinyanira undu-ini uria uguthiaga na bareo. Na ungikorwo uhoete Ngai ni kuga wega hari roho utarenda ukinyanire. Na niguo uyu watuma kugie njira nyingi nigetha uhoti waku wa gukinyanira wage gukinyanira. Na nikionaga andu aingi ni magaga ukinyaniru tondu mundu ucio ni eguthie eke kiundu wega no gukagia maroho me kumutukania. Akona ni ari na meciria makugura buroti kana ni ari na meciria makugura mutoka kana ni ari na meciria makugura macini cia kuruta wira kana ni ari na meciria magwika undu. No hindi ria nyita mbia gugoka roho wa kumutukania. Mbia ici agaciria igoka ithirite agacoka kuririkana thutha kindu kiria ndoire. Koguo mundu ni endagwo kahoya Ngai undu-ini o wothe nigetha akorwo hari undu haririirie ucio wagweta na nikio kioneki giaku ukihoere nigetha kioneki kiu githie gikinye. Na mundu angihoya Ngai ona hindi we kiroto-ini akaire kiugo kia Ngai Ngai ni amuonagia njira iria kugera. Koguo ni wega ungikona nuona njira igire ithatu umenye he roho utarenda ukinye. Ungirota wone mundu agigucuthiriria tau none mundu agigucuthiriria wone ringi he mundu ranjuthiriria haria na wara ringi ni handu ehithite kana onage maitho ma mundu uria ena wara ni aragucuthiria no athie kurora ukona ni acoka. Ucio ukoragwo ari roho wa mundu utarakwendera wega
Okay. Mundu wothe ugugucuthiriria na aragucuthiriria na wara wathie kurora ukona ni ehugura kana warora ukona ni inama kana warora ukona ni arora mwena akoragwo ari roho wa gukuonia hari mundu utarakwendera wega. Okay. Koguo ni roho wa mundu utarenda wone thayu. Koguo ni aragucuthiriria wone uria uguthie no uria ungiona thina kana uria ungiingira irima. Koguo ungiona mundu uragucuthiriria ni mundu utarakwendera undu mwega. Koguo andu aria marotaga kiroto kiu umenye he mundu utarakwendera undu mwega. Ungirota wone githima na ni gikembu na ni githeru na githima-ini giki wone kina mai na mai maya kuri andu maroka ukona ni uramatahiria makanywa ni kuga wega thiini waku kuri na githima ni kuga wega githima ni maundu mega na ni kuga mundu ucio ni mundu wi ngoro njega na mundu wi ngoro njega ni mundu uteithagia. Koguo mundu ucio nangikorwo munene handu mundu ucio ni eguteithia. Angikorwo ni muhunjia mundu ucio ni eguteithia. Angikorwo ni muini mundu ucio ni eguteithia. Koguo ni mundu wina wendo wa Ngai thiini wake na githima kiu ni githima kikunyuo na gikorwo ni githima gitari gya kuhunithia. Ni kuga mundu ucio ni mundu mwega. Koguo nangikwe murutani ni mundu mwega. Angikwo ne muthigari ni mundu mwega. Koguo mundu wothe angirota one he githima ni kuga ni ari wega wa Ngai thiini wake. Koguo ngiona undu tocio ni githima kiega kiri thiini waku. Ungirota wone kihuhukanio kinene ta kiria wonaga kia ngoma ciaka yuka kahurutania gikoya indo ikomboka igathie kana ona wone kihuhukanio kiu ni gioka no wingi munene muno. Akorwo ni nyumba wone ni yathario mabati akorwo ruhoro rudimite wone ni rwa miunanga wagiriire hoe Ngai na kio kinene na kungihoteka wihinge ni tondu muturire-ini waku kwena kiuhukanio kinene kiuhukanio kirito na kiuhukanio kina hinya muingi yego gukora. Koguo ngikone giikaro giaku wagirio kihoere muno hindi iyo tondu no guke kiuhukanio na andu ingi ona micii githira ni akwareheirwo kiuhukanio ta kiu na kona ni giukire ginya ni urona ta gigutharia nyumba ya ngoroba ukona giukire kundu urona kwega guothe ni gutharirio ni kwirwo wega ona nyumba ni kwirwo wega hari no gwati we mbere na ugwati ucio ni ukunina giikaro. Ngikoi mutimia wone uguo kana wi muthuri ni wagiriire uhoye Ngai na kiuhukanio kiu no gioke kinine ginya ciana ciaku. Uhoro wa mwiciririe mwega kiuhukanio kiu no gioke hari ciana ginya irege cukuru. Kiuhukanio kino rito munene muno kiuhukanio kiu no gioke biacara-ini yaku kimekue yothe na kimekue nethire no coke kia wanu na uthire biu ginya kiu ginya kia wanu ukore guti handu winyitiriire ni muthiro mutheri wi thiini waguo. Ona kiuhukanio kiu no gioke kundu wira-ini wikore ni ufutirwo wira kana ni urugamirio. Koguo kiuhukanio kiu no gioke na gikiro o giothe gikienda gukunina na kiuhukanio kiu wonagio ni Ngai nigetha uhoe na ungikiona na rita ria mbere na ria keri ria gatatu umenye we muthiro ni wa gukinyirira. Riu no uthire hari andu a Ngai uhoerwo ucoke no ungikiona mbere hoya Ngai nigetha akuhe kindu gigwitwo ihonokero. Ungirota wone mukirwa na mami wanyu kana baba wanyu ni kuga wega andu acio ni umatiganeirie. Ungiona roho woka wone ni kururarwa na muciari na wone ni murarwa ni aciari utiganeirie na roho wao ni uracaya ni undu waku na gutiganiria aciari no umatiganirie na ikiro nyingi to kuri ona muciari ukiri na mbia no ni umutiganeirie nginya ona ringi kwaraniria no umutiganeirie ringi ni uhoro wanyu gukorwo mutekuiguana thiini wa giikaro. Koguo roho wa gutiganiria muciari ukaga ari mbara
no ngiona mukirwa na muciari ni wagiriire ucarie muciari ucio nigetha mwaranirie no ngithie mwaranirie ni ukuigwa gikuhe ciugo cia bare uronete thiini wa kiroto koguo kiroto ni kiaragia na kiroto ni kirutaga mundu hatikaine angiaingira no ritoini ungiaingira mukiru koguo iroto ni ire maundu irehagira mundu ndakaingire ugwatine kana ume ugwatine kana wega uri mbere tondu iroto cia mawega no ikoragwo kuo taru ungiona mundu arota faraine wone akiona maciringi makuru kana kirogota manoti iguru kana gicitara mundu ucio rauga wega hena roho wa kunyaririka wa thina umukorete ungiona kirogota mateni na maciringi bara kana ona wone ni gutara uratara na noti iguru ukoragwo ari roho wa guguthinia koguo ni roho ukite we uthine no thine biu no ungiona ugitara noti njega na njeru ni kuga wega hena kirathimo kinene kiri mbere koguo ungiona ugitara noti na noti ici ni njega na kone ya igana ni theru kana ona meri ona ngiri kana ona magana matano ni kuga wega hena kirathimo uhaririirio na ni kirathimo kiega wagiirio hoe Ngai gigukinyire na thayu tona kio kirathimo gigakinyira mundu nikigiaga thogora gatagati ona nikiinainaga koguo mundu ni endagwo akemenya na tondu iroto ikoragwo ire makiri na makiri na no tugicitauraga kuringana na roho wa Ngai na no andu aingi no tukihoyaga nao uhoro wa iroto ona maundu mangi marikiru muno itangihota kwaria guku maujaragia no maria mahuthu kuri mangi marikiru muno ungiigwa urarakwo ni matu koguo ni kuri maundu mega thiini wa kiugo kia Ngai na muthenya wa umuthi no nyende tuthome ibuku ria Ngai tuthome athamaki wa mbere hau 20 hau 20 thome no ya githweri thome no ya gikuyu ino ni ya hau 20 wajie hau imwe tuigue mundu ena Ngai kana ni ahotanagirwo niwe na riri Beni-Hadadi muthamaki wa Suriata agicokaniriria mbutu ciake ciothe cia ita na hagikigia athamaki 32 me hamwe nake ona barathi na ngari cia ita nake akiambata akirigiceria Samaria ari tunyane akihurane nario nake agikirekia andu mathie kou itura riu thiini wa Ahabu muthamaki wa Israeli makamwire atiri Beni-Hadadi oiga uu fedha ciaku na thahabu ciaku ni ciakwa ona atumia aku onakwa ona atumia aku no akwa ona cio ciana ciaku iria njega muno wina cio ni ciakwa amen na hau thengio muno ndumiriri o muthenya wa umuthi ni ndumiriri yale ya muthamaki wetagwo Ahabu na Beni-Hadadi Beni-Hadadi ali muthamaki kuria Suriata nake Ahab ali muthamaki kuria Samaria na mundu gwitwo Beni-Hadadi agicaria athamaki 32 magikorwo me mwena wake nigetha mathie Samaria mathie maritunyane na nigetha mundu gwitwo Beni-Hadadi ehande bururi ucio no twikene wake na uhoro ucio ni waigwa mundu gwitwo Ahabu indo iria aratunywo ginya ciana ciake aratunywo ginya thahabu ciake ginya atimia koguo ni kuga wega mundu wothe wina Ngai ona ngiukirirwo ni athamaki 32 ona ukirwo ni athamaki igana mundu ucio ena hinya wa Ngai itari uriothe ona rino hoti ucio munene Ngai ni ekurinina amen ibuku riu ungithomothie na mbere ni ukuona hinya wa Ngai uria wahuthikire hari Ahabu nigetha torie itari uria athamaki 32
ungirigicerio ni athamaki 32 ona bururi toyo ni kuga ni wathira no hoti waku hatire tondu ria wirirwo ni gutunwo atimia nginya ciana na thahabu ni kwirwo we ni wathira arata mwathani ungikorwo ri hau umbirirwo ni mathina na mohoti ma mithemba mingi no kona haha gutire njira ingiumirira athamaki 32 mokite makurigiceirie we na ungiumbirirwo ni mathina na moritu ma mihiriga yothe wone gutire undu ona umwe waku uragia njira maundu mothe urona ni marigiceirie no rigiceirio uthire tondu afu arigiceirio ahuranwo nake oragwo kana nyitwo migwate uhoro wake ukinye muico no ni atimia yake magithie na ciana ciake na magituika atimia a muthamaki kana andu aria makwamurwo na ciana ciake igituika ngombo kana igituo maundu maria muthamaki angimatwira we nawe itwiro riothe ungikorwo utwirirwo riri uru ungirugama na Ngai Ngai ni akuiguaga Ahabu ni ageire ihonokero ria athamaki aingi matwite itua o rimwe ria kumunina nawe undu wothe uragerera muritu ona kana ni murimu to mirimu ni gitunyariraga kana ni nyariraga andu muno urugame na Ngai ucio wina hinya wa kuhonania to ni ahonanagia uhoti ucio wa murimu ucio ni ukuinainio ituge ciaguo ni hinya ucio wa Ngai ono ngikorwo uturite matuko maingi meciria maku marwarite ni kwaga kuiganira na ringi nginya uri wira wite Ngai Ngai ni agukuigua meciria maku mahone na wone wagirirwo ni ihinda ona ngoro yaku igie mitheko arata mwathani ona ungikorwo ni ciana ciaku athamaki 32 we nawe ukirirwo ciana ciaku one gutiri ona umwe uri wona thayo gutiri uri wahikania gutiri uri wahika kanona mahika no ihinda inini magacoka hau wa marora maitho makaga hinya wa meciria ukaga uhoti arata mwathani rugama wega ta Ahabu wa rugama wega Ngai hinya wake no hoti ucio ukayagira ni ugutuma ciana icio ciaku Ngai aciririkane na citware meciria-ini maku mau wonaga hagiriire undu-ini o wothe we no hoti urona ndungihota ikira Ngai ho Ahabu ni guthirathiraga ona we muthiro waku ni urona niguo uyu na nduri na njira ingi na nduri no hoti ungi rugama wega urugame wega wihokekete hari hinya ucio wa Ngai wone itari uri uhoti ucio uri gukiriire uhoti wa Ngai ukirwa naguo no tuike muhotani ono ngikoni muthuri waku wiyitwo rugama wega tiga guthie kwanirira rugama thie maruini thie thiri-ini wone hinya wa Ngai ugika kiama kiu urona ni ukwanirira hari andu Ngai aguteithia guteithure ona ngikoni mutimia waku ona ungikorwo ni wira waku ugwite ona ungikorwo winjera na wathiite hatari kihoto wone hinya wa Ngai ugikuruta ku njereyo no kurute na apiro ona hatari apiro gukio kihukanio kia Ngai uhotani wa Ngai ukumirire kona inya ciumaga huho uhote kugia uhotani kogwa andu a mwathani mundu mwihokeku he Ngai na mundu kugera njira cia Ngai gutire uhoti wa kihuhukanio kingi munina ni arugamaga nake handa na wega wa Ngai ukonekana na Ngai akagocwo iguru ri undu ucio kogwa arata mwathani twirute kwihoka Ngai tuone tukiruirirwo bara ciothe na magerio uhotani ugacokerera Ngai nawe ukona maciaro makwihoka Ngai na guturira Ngai na Ngai arathime ciugo ciake cia muthenya wa umuthi thome athamaki we wa mbere hau 19 wone hinya wa Ngai 20 wone hinya wa Ngai uri urutaga wira athamaki 32 mokiriire muthamaki umwe Ngai akimagithia hinya makanyarire kamagathira onawe ikara Ngai-ini maundu mau makurigiceirie marito mothe hinya wa Ngai umatuange makinya muico riri wa mothire maundu mau mothe
magithio hoti thiini wa ritwa ria Jesu. Kogwa andũ a Mwathani ciugo cia Ngai nĩ theru na nĩ cia kwĩhokeka na nĩkĩo tũcithomaga na nĩkĩo tũciaragia nĩ tondũ irĩ muoyo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Amen. Tuhoere apostle ona tũtanaria ũndũ ũngĩ. Thengio. Mwathani nĩ twaria ciugo ciaku. Mwathani ciugo ciaku itũraga irĩ theru na arĩa maciĩhokaga matũraga marĩ ahotani. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ twaria ũũgĩ ũrĩa umanaga na kiugo gĩaku. Ũũgĩ wa kiugo gĩaku Ngai ũteithũraga mũndũ harĩ gĩkuũ, ũteithũraga mũndũ harĩ ndwari, ona nĩ ũteithũraga mũndũ harĩ maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ ũhoti wa mũndũ. Gĩtũiguĩre tha tũrĩ rũgendo-inĩ, nĩ amu Ngai ũtarĩ ho mũthiro witũ ũkoragwo ũrĩ o hakuhĩ. Atĩrĩrĩ, mũndũ wothe Ngai ũrathikĩrĩria na waigua kiugo gĩaku ũromwĩkĩra ngoro njerũ na ũhoti mwerũ na wendo mwerũ kiugo-inĩ gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ-inĩ mothe Ngai rĩ ũkoragwo ho thĩinĩ witũ nĩgetha tũkahotaga gũtoria na nĩgetha tũkonaga maciaro Ngai ma kiugo gĩkĩ gĩaku twĩtĩkĩtie. Mũndũ wothe Ngai ndamũhoera ũrĩa ũrĩ na ciana Ngai reke kũgĩa ũndũ mwega thĩinĩ wao. Ngai ũrĩa wagĩte bithi arogĩa, ũrĩa mũrwaru arogĩa ndawa cia ũhonio, ũrĩa wĩna thĩna wa mũhĩrĩga o wothe ũmũritũhĩire agakinya mũico, ona ũngĩ ageciria kũnyua ndawa, ona ũngĩ ageciria kwĩruta muoyo, ona ũngĩ ageciria kũgera ngero, maũndũ mau mothe Ngai ũromacunga ũgĩkĩra andũ aku thamiri muoyo na hinya waku ũrĩa ũtũmaga mũndũ amenyane nawe. Ngai ũrotũma kiugo gĩaku gĩthegee na kĩgĩthegere thĩinĩ wa nyũmba cia Ngai. Nyũmba cia Ngai rĩ iroririkanwo nĩ Ngai na nĩgetha kiugo gĩaku Ngai gĩtũre kuo na nĩgetha njiarwo na njiarwo itũre Ngai ciĩna ũmenyo waku. Bũrũri witũ Ngai ũroũrora na ritho rĩa tha. Ndũkareke bũrũri witũ Ngai baba ũtuĩke wa kũnyarirĩka, ona ndũgetĩkĩre mathĩna marĩa Ngai marĩ kuo matuĩke ma gũtũnina. Rũgama Ngai ũtuĩke mũtũteithia bũrũri-inĩ ũyũ witũ ũkĩũrũnga no gĩtũma wagĩrĩre. Na watongoria itũ Ngai umahe meciria mega ona ngoro njega, marocokerera kiugo kĩa Ngai, marocokerera ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩgetha ũtongorio wothe Ngai ũkorwo baba umanĩte na kũrĩwe kuma kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ona mawĩra-inĩ, ona kũrĩa guothe tũtũraga. Maũndũ maya mothe twakũrehera tondũ ũhoti waku Ngai nĩ ũmakĩrĩte. Ũraigua mĩgambo itũ, ũraigua mathaithana maitũ, o mũndũ twakũhoya twĩna ngoro ĩmwe na wĩtĩkio ũmwe atĩ nĩ waigua ũrĩ kũu gwaku gũtheru arĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai, na kwa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you. Thank you so much Apostle Manoa. Amen. Ũhoro ũcio wothe na maũndũ macio mothe waria gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ ma gũteithia andũ metĩkĩra kũmathikĩrĩria na kũmarũmĩrĩra. Amen. Nĩ ngwenda ũmahe namba yaku ya thimũ no matarĩrie mũndũ ũngĩenda gũkuona kũrĩa angĩkuona. Thank you. Na andũ a Nyĩrĩ ndakĩmwĩra haha mwĩna ndungata ya Ngai mũkĩmenyage mũtikamĩoyage oro ũguo. Nĩguo. Tondũ nĩ njũĩ rĩu nakuo andũ arĩa mena kũu no makorwo na time nyingĩ mũno ya gũcemania nawe. Nĩguo. Mahe namba yaku ya thimũ na kũrĩa ona haha Gĩthũrai-inĩ njũĩ nĩ ũkorwo na ofici. Thengio. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda gũgũcerera. Nĩ wega arata Mwathani. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 874 216. Namba ĩyo nĩ WhatsApp, no utige prayer request kana ũndũ o wothe kana kĩroto na no tũcoke twaranĩrie. Na no nyende ũngĩona hihi nĩ tũranirwo mũno ũhũrĩre thimũ ĩrĩ direct, na ũngĩkĩona nabathi hĩndĩ ĩrĩa ngĩrĩ online no tũkĩaranĩrie. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ũngĩnyenda mũno nĩ njũkaga ha Gĩthũrai kĩa 45 mũthenya wa Monday, na tũcemanagia na andũ tũkahoya na tũgacaria Ngai na kĩo, nake Ngai agatuĩka mũtũteithia. Kũrĩa Nyĩrĩ nĩ nyoneka mũthenya wa Tuesday, ũngĩũka nĩ tũkwaranĩria na nĩ tũkũgĩa ihinda rĩega na gĩikaro gĩa kũmathia Ngai. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ amu kũrĩ andũ maheaga airtime, Ngai amarathime, ona kũrĩ andũ maheaga gĩkombe kĩa maĩ, thengio, ona nĩ kũrĩ angĩ makĩheaga fare. Nĩ wega gũcokia ngatho tondũ mũndũ gũcokia ngatho Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũcio. Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Thank you and God bless you. Amen. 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 We love you all. God bless you so much. Apostle, God bless you so much. Na wagicoka kuri ogeithagia muno. Ugeithanie muno muno. Thank you. Asante sana. Asanteni sana. God bless you. Amen.